mbere na kunyitanĩra Magishi na Sarah Kimuhuna Wesley ona nywe nĩ ngatho na John Dirago na Charles Iredi wa Shamata na Ibrahim Ndungu wĩ kũrĩa Kinari na Naomi Mwangi wĩ kũrĩa mwena wa Narok no kĩgeithĩrio your husband Joel Gioko na mũndũ gwĩtwo Duncan Mushoki wĩ Watford kũrĩa mwena wa United Kingdom Kingdoms nĩ ngatho mũno makĩria na wakiri wa Murera asante sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ o twendagia gũtarĩria ikereka rĩa tũgũkorwo tũgĩkĩingĩra nĩ ikereka arĩa kĩndũ gĩgwĩtwo ikereka arĩa kayũ ka rũrĩrĩ nĩ twagĩkorwo tũgĩkĩmũrĩka mũcingi ũteti na ũtongoria na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩmũrĩka bado o tũrike na njĩra ndikandikĩru ũmwe ũcio nĩgetha tũkĩrore bũrũri ũgũkĩoya mwerekero ũrĩkũ mwaka-inĩ wa 2025 ũthiĩte na ihenya mũno makĩria kuona atĩ nĩ kwĩnĩkĩrĩria tũrainĩkĩrĩria mweri wa May na nĩ ikereka kana nĩ matamu ma wathani makoretwo mena kĩagago kĩingĩ mũno makĩria kuona atĩ nĩ tũkoretwo na mogarũrũku maingĩ mũno na twarora mogarũrũku man thĩinĩ wa sector ciothe kana nĩ sector ya gĩthomo kana nĩ sector ya ũgima wa mwĩrĩ kana nĩ thĩinĩ wa thirikari gũkorwo tũgĩcenjerio agĩkorwo nĩ ma cabinet secretaries o gũikara magĩcenjagio na gwakorwo na mogarũrũku maingĩ mũno makĩria na nĩ ikereka ndĩreragĩra tabarĩra ya Gen Z manifesto mũthenya wa ira mũndũ gwĩtwo Linda na mũndũ gwĩtwo Kahero Miss Kahero mararutire wĩra mwega mũno makĩria na kũrĩ na kĩrĩro kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ kuona atĩ acio nĩ aingĩ makoragwo mathondekete population ya bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na nĩ andũ mena ũhoti wa gũkorwo magĩkĩruta wĩra kana mena capacity nĩ andũ mena mayo nĩ andũ athomu nĩ andũ maramenya ũrĩa gũikaire no nĩ marĩ na mateta maingĩ mũno hakinya nĩ ũrĩa maũndũ maratabanio thĩinĩ wa thirikari na mũno makĩria wathani na ririkana na wega Iveka Njũgĩ memory kana tũkorwo tũgĩcoka mwaka ũcio mũhĩtũku mwaka wa 2024 nĩgetha tũkorwo tũkĩrũrũngana mĩrũngano ĩracokire kũrehe sadly ikuũ cia mbeũ njĩthĩ nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũndũ wĩna kĩeha mũno makĩria nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill kana magoti marĩa matuĩkaga nĩ megũkorwo makĩongererwo thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo finance bill na andũ makoragwo me harĩa gĩtĩ kia mbere kana maikarĩire the front seat mangĩhota kuga kana ca nĩ andũ megwĩtwo ambunge na by the way nĩ kwarĩ ndeto yake ha mũno makĩria kuona atĩ mũthenya ũrĩa tuigaga apana hatutaki hii maneno nĩguo mũthenya ũrĩa nao magĩkiuga nĩ tũgũkĩhĩtũkia koguo ũkoneka ta gũkoretwo na mũthinikanio wa mũthemba fulani na ngona rĩu tũrorete kĩmera gĩa gũkorwo rĩu tũgĩgĩthomerwo kĩndũ gĩgwĩtwo budget ĩngĩ tondũ mwaka no nginya ũkĩoperate na no nginya tũkorwo tũgĩkĩmenya tondũ thirikari ndĩgĩkĩrana ũguo na twenda kwĩra nĩ sector nyingĩ mũno ciĩna mogarũrũku angĩkorwo nĩ health nĩ tũrona ũrĩa kũrathiĩ angĩkorwo nĩ gĩthomo nĩ tũrona ũrĩa kĩrathiĩ na tũkeyũria where are we headed kana tũrorete kana tuete mwerekero ũrĩkũ na ririkana ithuĩ ta Kenya nĩ tũgĩkoragwo na say na nĩkĩo tũgĩkĩaga twaga kwarĩrĩrio twĩyaragĩrĩria no nĩ tũgĩkoragwo na atongoria makoragwo magĩgĩtwĩra okay gũikaire ũũ tũkũrora ũũ tũkũhĩtũkia mawatho maya tũtikũhĩtũkia mawatho maya tũkwenda ũũ tũtikwenda ũũ na tio nĩ bũrũri wa Kenya ũrenda ũũ kana ndũrakĩenda ũũ na tũgakĩona nginya kũndũ mĩeke ya mawĩra yoneka nginya nja wa bũrũri wa Kenya andũ marateng'era na njĩra nene mũno na makahenio na njĩra nene mũno kũndũ rĩu nginya anyway maũndũ nĩ maingĩ na nĩkĩo tũkĩrĩ na ageni tu thĩinĩ wa studio tuna mheshimiwa Gakuya na twĩna mũndũ gwĩtwo Kimani Ngũnjirũ nake nĩ mheshimiwa kuma kũrĩa mwena wa Naikuru nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria nao tũkĩmenye na twĩ in a position ya gũkorwo tũgĩgĩthara where are we headed as a country na hiyo nĩ maũndũ marĩkũ mega marakĩoneka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya gũkorwo ngenegeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo mwara wakwa nĩ gũkũnyita ũgeni na ngagĩkwĩra atĩ ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ no waranĩrie na ithuĩ thĩinĩ wa mĩtambo itũ yothe harĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya kũrĩa mwena wa YouTube ũngĩhota gũtwĩrorera na kũrĩa mwena wa Facebook nakuo ũngĩhota gũkorwo ũgĩtwĩrorera no ũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ koguo nengeria mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo mwara na ndiũĩ kuma ndathiĩ Kĩhumo nĩ acenjetie Wangari nĩ ũrathũkia Kĩhumo ti ũcera na Wangari na maũndũ matarĩ mega no reke ndĩkĩmũnengerie mwaro cia ũtongoria na ũteti icio ndekwaga kũhinya maũndũ maya mangĩ nĩ atigĩre rĩrĩ heherere ndakahatanĩrio na kĩrĩa na ndagĩka igũrũ tũthiĩ na mbere na gũtereta ikereka nĩ rĩa kayũ ka rũrĩrĩ Getho Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe.
Ngatho cia mwanya nĩ wega mũno makĩria kairĩtu kau nĩ kang'ethe gatirarĩ kuo nĩ karandete kidogo rĩu nĩ gagĩũka na tũgagĩcokia ngatho mũno makĩria nĩ ngenaga nĩ tondũ wa kuorwo nayo mĩtambo-inĩ nĩ tondũ nĩ ngwĩraga tũtingĩũka haha ũtarĩ hau koguo wĩra ũcio ndũgĩkorwo ũkinyanĩire na hĩndĩ ya wĩ mwena ũcio na ithuĩ twĩ haha nĩ tũiguaga twacokia ngatho nĩ kũmenya gũtirĩ andũ tũkwandĩkanire no nĩ gũtwenda twendete mũno makĩria na nĩkĩo wũkire na nĩgetha ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ ngatho cia mwanya tũguo nĩ cizi yauga nĩ atĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrunga na aheshimiwa na arĩa marĩkĩtie gũkorwo makinyĩte thĩinĩ wa studio nĩ tũrĩ na mũheshimiwa James Gakuya mũmbunge wa Embakasi ya Rũgongo tũrĩ na mũheshimiwa Kimani Ngonjiri arĩ mũmbunge kũrĩa mwena wa Bahati kangĩ nĩ kagire kũgĩa na maciaro gaturwa na nĩ gĩthukĩirwo gaturwa karĩa no ndamwĩrĩte gaka mwezi karibuni sana no kuna mũthenya ũngĩ maina tiga kũroga gũtinda hata kũrokeria Kimani mũndũ mũno mĩkĩwe Karehe mbuthi ciake karehe mbuthi Mheshimiwa Gakuya tageithia mwĩroreri na tũmenye Embakasi kwana Kimani tu William Ruto ndaheana wĩra Embakasi no kwega no kwega maina korwo kwa nĩkũrĩa gwaitaga no kwega kwega mũno na gwitũ no tũrahirie no rĩera rĩtarĩ no akĩregere kweheria kĩarega takataka tũtũra tũnyua toxic no rĩu ngũragia atĩrĩrĩ wĩra waku na gũkũmemerekia rĩ nĩ ũrega gwĩta andũ acio metagwo wa Sakaja haha nĩkĩ ũmoria kĩara nĩ ngũrũ itũra kũu ihuhagia rĩera rĩu kana nĩ andũ tondũ ũkĩrĩ na power na authority ya kũmeta haha nĩgetha mere mũingĩ wa ngurumo ũmoria tondũ grimiti yakĩrĩ ho atĩ thutha wa mĩeri ĩtatũ ya mbere kĩara kĩu nĩ gĩgakorwo kĩhetwo mũndũ wĩtagwo investor na kinya ũmũthĩ twĩ nuthu ya mũringoti tũtirĩ tuona na tenda nĩ ciekirwo na mũcaina akĩheo wĩra tũtirĩ kũrĩa arorire tũtirĩ na kana etirio gĩtuku kĩrĩa gĩtagio arĩa angĩ akora tũtirĩ na kana erirwo igĩrĩra aikiuga ndaigĩrĩra kĩ nake twamũnjĩrĩmani erirwo igĩrĩra milioni 200 akĩũria rĩu ndaigĩrĩra merĩ njoke gakombe mbeca njoke ndehe kĩara ndehe nyamũ gũtwara cycle machine na ndirĩ kĩndũ ndaheo ũhoro ũcio nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ ũhoro mũru mũno tondũ maina ndiĩ ndamenya nĩkĩ gĩtũmaga andũ mage commitment na seriousness andũ makariganĩrwo andũ arĩa angĩ maragucia rĩera rĩa kũmoraga na makerorerwo ecosystem ĩgakorwo no kũbutha ĩrabutha downstream tiri mũndũ wĩna bata na maũndũ mau no korwo ta magoti maitũ tu makĩrĩaga magĩtwaraga kũrĩa matwaraga na gũkũgũtagwo Dubai na kũrĩa kũngĩ no gũtikĩrĩ ũhoro ũtirĩ ũranandĩkia maina ngĩtĩkĩria ngeithie mwĩroreri wa Kameme rũcinĩ na makĩria mũikari wa kũrĩa Embakasi North ndĩkĩmere tondũ aingĩ tũtiĩrĩgaine hihi kũrĩ gũtũma rũciũ tũkorwo tũgĩcemania ciakorwo basarĩ irĩkĩte rũciũ nĩ tũkamahe koguo no tũgomane gĩikaro nĩ njũĩ nĩ mekuona messages gũtanatuka na ndĩracuĩtwo atĩ basarĩ nĩ gũkorwo irĩkĩte by today na itigweterera tondũ already ciana nĩ kĩrĩ mbere nĩ ithiĩte thukuru koguo nĩ mũgwĩtĩrwo message cianyu iria mũricibaga na rũciũ tondũ kwĩ holiday ithuĩ holiday tũmuoe macaki mũtware thukuru ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ andũ a Nairobi kwa jumla ndĩkĩmere bona ndamageithia na nĩndakĩmendithĩria mũthenya mwega na ndĩkĩmere tũrĩ o thabarĩ-inĩ tũgĩthiĩ na matigatinde makĩhaũrwo nĩ maũndũ na mathiĩ na mbere na kũrĩa wĩra ndĩmeraga tũtige gũikara nyũmba niĩ tondũ twaikara nyũmba tũgũkuĩra nyũmba nĩtumagare tũcũacũe onakorwo tũtirĩ na plan nĩ yonekaga na hau mbere wacemania na andũ erĩ atatũ makũhe plan na ndĩmera ona wĩna 500 Nairobi no wambĩrĩrie ũndũ wa gwĩka 500 tondũ no ũgũre theremende kabagiti na ũthiĩ ũikorũragia kũu matatũ-inĩ na ũinũkie mbeca hwaĩ-inĩ kana ũgũre mĩtungo igana ona hau mama ũtherũkie yume kanyamũ yes na koguo niĩ ndĩmeraga ona ũngĩthiĩ ũgũre nyamũ iria ciĩtagwo njũgũ karanga ũkĩo karange hau njũgũ icio umagare nacio na hau ũkũinũka na mbia ndĩmeraga rũrũ rũĩ rwa andũ tiga ikũrĩka rũĩ rũrũ rũgathiaga ũguo rũtarĩ kanyamũ ũratega wĩ nyũmba nĩtume nyũmba tondũ twaikara nyũmba na tũkũbuthĩra nyũmba na indo itĩ tũkora nyũmba no ririkane James ũrĩa warĩ mũrutwo augire atĩ wĩtĩkio
utare ciiko ni muku uguo ndugetikite ni guka nyumba itingiuka umagara shwa thank you Mohesh Kimani karibu sana yes karibu asante nashukuru sana yuko ndera kahinda gaka kagugiuka guku getha twaranirie na jugetha also thank you tutirigete gucemania na Njamba ĩno murata wakwa for a long time ai ngwaje ngiria kiuga thĩnje mbũri nĩ egũka na ndokire na ndio mũkaribishaga umuthi no nginya ndukera fine yo ule bare ole ndakamire bara ngona ngimire ha radio-inĩ gĩthiĩ kwenda enderee mũno tondũ thiĩ horohio no nginya ndĩre hura fine ya horohio nake ndĩmwĩrĩte oyaga bendera ihenya menya nĩ gwathũka ndetĩkagĩra cira ũkinye harĩa auga moko nĩreka atĩa nĩ Njamba yakwa mũrata wakwa na nĩ ndĩramwoera mega ma Nairobi nĩ Njamba ya hinya na ĩkoragwo ĩkĩruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire njoke njuge nĩ njĩrirwo ndĩmũgeithie inyuothe na ndeithie Kenyans nĩ Pastor Daniel kuma kũrĩa Missouri Pastor Daniel nitwageithĩka ciathani o kũrĩa arĩ kuu Missouri na arwagĩrĩrwo nĩ kuu arĩ thank you nĩ mũndũ mwega mũno na nĩ atũgeithia very good na ngiuge athikĩrĩria aitũ nĩ tuga niĩ na Gakuya ti kuga nĩ thitũĩ mũno aca nĩ kanya tũhetwo nĩ Ngai gũkorwo tũkeranĩria haha nayo kaheo hinya wa gũtũtheca na gũkũ thutha nĩgetha tume na ũhoro no tũkuge na maume na kĩ na ũhoro ithuĩ no thayũ na kuga that maũndũ marĩa magĩrĩire na matagĩrĩire tũkamagweta na bũrũri no witũ ũyũ tũkorwo twĩna thayũ mũingĩ andũ aitũ a Bahati nĩmageithie mũno makĩria Nakuru County nĩmageithie mũno makĩria othe ndĩmere atĩ tũrĩ okuo na kura gwitũ nĩ kũraura mbura nene mũno makĩria na matikae kũmaka tũbebe tũrĩa maraheirwo kũrĩa Ndũndũri mwendie ta rĩu rĩ tũracokeria njoko ndiũĩ mbembe tũraheagĩrwo mbegũ ciake na nĩ njoko tũreka atĩa tũracokereria kũrĩa andũ marĩmirwo nĩ siasa na matiũĩ direction Ngai wa muoya tũrathime na atuĩke wega mũthenya wa ũmũthĩ na ndona ũrĩ ho kĩhumo no ũrũgamĩte wega kũrĩa ngwĩraga mũndũ no wakwa Itaga na nĩ kĩmũroraga ajarĩ wa Itaga gotona kũrĩa njaũ gacuĩrĩ ka mbeca nyingĩ mũno ndahana ta ũthiĩ ũkaigua ringwo raini yothe thire ndingĩhota gũikara kĩrathi kĩa mũndũ ũyũ ũthona nĩ mũthiripis nĩ maica macio ngĩkĩhota ona nĩ no ngĩhota no njĩkĩra mũchanganyiko no nĩ nyendaga kũmenya atĩ for the truth and ũhoro wa ũrĩa wĩho ũrĩa njuĩrĩ ĩyo yaku yenjagwo no nyende kũmenya tondũ nĩ rĩmwe nyonaga tarĩ mũciarĩre rĩmwe ngona tũraini tũhana one it's very interesting nĩ agatwara indo handũ ĩgekwo ũguo hau nĩ kũbangwo ĩbangĩtwo nĩ tũindo ya ngora nĩ ũhoro wa Itaga wa Itaga kaĩ bũrũri ũyũ tũrorete nako tondu nĩ wega Mheshimiwa Kimani thaici ona mũndũ arabatara gwetha ndeto andũ nĩ arakaru mararigwonete Mheshimiwa Gakuya andũ taru ũngĩrora ngathĩti ici ciothe tondu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na ngathĩti metha-inĩ nginya Mheshimiwa Kimani ũkarathi ka Break Daily Nation kaĩ thirikari ĩrĩtunya andũ ayo mbeca Mheshimiwa Gakuya tondu tũrarĩ haha mbeũ njĩthĩ magĩkinya na magũrũ haha KICC merirwo mawĩra Dubai mawĩra marĩa nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio matinanengerwo na no kũrĩra mararĩra makĩũragia mbeca ciao irathire kũ andũ aingĩ marendirie mĩgũnda kana maraneana iracurio taito andũ angĩ marendia ng'ombe andũ angĩ marendia mbũri moi thirikari ndĩrĩ yahenania na nĩ atĩ mawĩra maya mekuo na nĩ mekũmona thaa ici na nĩ wĩra ũratongoretio nĩ minister wa thirikari wa ũruti wa wĩra thaa ici gũtirĩ mawĩra andũ nĩ mbeca marenda gũcokerio kaĩ tũkinyĩte ha Mheshimiwa ũrakĩona mũtuano ũcio inu nĩ minister wa thirikari rĩu angĩkorwo nĩ wa gũkonia andũ rĩ andũ kũrĩa mangĩhonera nĩ kũ ĩtondũ thirikari ndĩagĩrĩire gũkonia raia tondũ angorwo gũtiarĩ mawĩra rĩ hatirĩ bata ona wa kwambĩrĩria kwĩra andũ rutai mbia bũrũri ũyũ mũndũ ũracaria wĩra nĩ mũndũ ũtarĩ kanyamũ wera ithe athiĩ endie ng'ombe igĩrĩ nĩgetha 50 cioneke arĩhe kĩrĩa kĩrabatara kũrĩhwo wacoka mũndũ ũcio athiĩ kinya erwo athiĩ ethe nyamũ ciĩtagwo medical acaria medical no ira expire na mĩeri 3 yathira atuagĩra thirikari thuruarĩ etereire wĩra
wira waga acoka kuria tura wira wa Kenya thikanongi ni uria tondu ni gwatura mbere nene kuga atiriri agikorwo thirikari ikuruta wira na broker cietagwo agent mahuri andu ukora na thirikari tondu no okire thirikari no federa ya thirikari ma agent man ni aramenya ni Njoroge na Kamau na Wangeci na Ochieng no riogi mieri tatu ni kiareka akirete gwikwo atia aikorwo wira no wagire maina ri order the agents to pay back refund back is money to those who contributed bese cia muingi nicio mugutokia nacio athini ya mothe rimucoke mutuke bese cia mukagira mukakira mihuko mieri tatu bese na itiraciara no Mutua my good friend the time has come you must stand firm and fight for the people if you are full minister in charge of labor kama ilikuwa ni gimmick ilikuwa ni mpango wa kupora wa Kenya kama ile ilikuwa Eldoret we need to know with immediate effect kama haikuwa mpango wa kupora wa Kenya order wa Kenya warudishiwe pesa yao without waste of time all these agents uko now and you have their list wacha kusida mkipeleka watu mark timing every time mnasungusha wa Kenya bure wa Kenya mliwaitia kazi hawakuwauliza nini ndio mwambia kazi iko apply na waka-apply wakawa shortlisted mtu akagojea kazi kwa sababu amepita mtihani amepita interview kazi miezi 3 hakuna this is very strange very sad indeed na mimi ninasema hii serikali tafadhali jaribu kufanya kitu ya kurudisha image yani nyinyi wote mmekuwa watu wa kupora it's unfortunate wewe angalia Transmara mnapiga wa Kenya marisasi wakiwa na mataito na order ya koti wasije wakafurushwa kwa shamba mnatuma polisi wakaue wa Kenya innocent Kenyans mnawapiga marisasi tu kwani tuko wapi in fact I don't believe that in fact we are any longer on the part of the constitutional path we have slipped maana ile nilikwambiaga reli gari haiko kwa reli tena imetoka kwa reli hii inaelekea kuwa mto nilekea kiradi nabere mwesto rukurure ono kiwe go from the ministry you see thirikari nyo yapo yoka yugatirire twi na wira urakiona munene arathire Germany araturanio na mawira 200 wiha ono omwe Germany gicoka kiuga gutire kindu ta kiu yani karipo kamuri turithakagirwo ugu niki kirathi na mbere are we not serious kaito thurire thirikari maratathi it is totally unfortunate maina kwina thina munene na ni nguciria Kenya metereire thiku ithire thirikari inuke no tondu ni twahitirie he mathabu tutekire na ni ugwati munene muno tondu no korwo tutionete irima riu na tondu niturikite gukirio na kirato nitwikirite giturite riu ciara ndeke maina kirato ni kuruta tuthie maguru koguo ndiruga atiriri haria tukinyite ni ndikuona kwena dalili ya maundu maracenjia turai na mugunda ndabibi turora andu makingatwo mugunda yani ni mathaa ma gwitahira indo cia muingi kumeheria mahuru mainuke migunda yoerwo na iroyo na njuguma na bunduki riu ona tigia thayu muguthie kia hinya tuoere migunda ino riu yani ni wira wa kobora gutire kiru kingiri maina ona ni ndirahoya thirikari matuko matengere itana kinina indo ureke korire ai gukiri kuru gukiri kuru mheshimiwa Kimani you know mumurori ari gatiriri ekegwiro le mogaka tondu noko ona ni ndire rutaho mwiga gatiriri inywe hau mwena bia ona ni nduraragirwo hau tondu riga mucami na asimete na pesa na no go tondu ni gukia afford gakombe ka ndufia no ni atire muri gatiriri ithuiri tweterwo mawira macio ri turathire turendia ng'ombe turathire taru ni ngigitirwo ri niguka gwitie 50 no ri o matire mundu mangitio na ciringi 10 koguo marathire maranyita ng'ombe marendia angire tondu ni wira ni ragire ni marambio ni gucoka kwao ni tondu wa mathire maria maratigire moyate maguthie thutha wa mieri 6 macokie mbeca iria marakombete merirwo wira ni thirikari mweshimiwa wari kuo na tha ici wi kuo riu tha ici ri ona twana twa twagwita guka riu ni tunene niki kirathie na mbere mweshimiwa reka tuge atiriri mahitia ni metwo ni mahitia tondu thirikari ndiagirire gukorwo iho ikihatiriria raia
tondũ ya nĩyo thirikari no he maũndũ maya marathi makĩonekaga na maũndũ marathi makĩonekaga rĩ ti maũndũ mega tondũ nĩ maũndũ ma kũhatĩrĩria mwananchi na Wanjikũ harĩa thĩ na ndiũĩ nĩ atĩa mekwĩruta naguo mahote kũmenya atĩrĩrĩ maũndũ marĩa marauga na maũndũ marĩa mareka macitũka ta rĩu monire andũ magĩtwaragwo nĩ andũ private na rĩu makĩkĩhanyũkĩra nĩgetha nao moe nĩgetha gũtuĩke nĩo mareka atĩa nĩo maratwarithia na nĩyo ndonire mũtua maũndũ mau areka rĩ it will not succeed nĩ mekũrehe thĩna rĩu rĩ the problem ĩrĩa ĩho nene nĩ atĩ he maũndũ merĩ ta mau ma mawĩra mau meranĩirwo na andũ makĩendia na magĩkomba mbeca ciao wa kerĩ ningĩ mahĩtia marĩa manene mũno makĩria mahatĩrĩirie andũ na andũ magakua mũno makĩria nĩ andũ gũkorwo atĩ contractors ũkaheo wĩra nĩ thirikari kana county government ĩgakũhe contract na ũgacaina na kĩkaragaca icio ciothe ũgacoka ũkaga kũrĩhwo mbeca icio rĩu today nĩ ngwenda gũkwĩra thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩmenya atĩrĩrĩ pending bills iria ciĩkuo mũthĩ rĩ ongo ita county makĩria mũno ta Nairobi na county iria ingĩ no tuge county ya Nairobi nĩ yekĩrĩte mũno makĩria rĩ na Gakuya makĩrĩ kuo bamenyora mangĩka rĩ mbeca ciaku mũndũ bilioni 100 billion yes bia cia Kenya ũnyitĩte ci cia mũcaina cia present traders yes waciĩkĩra mũhuko na ũgakinya ũkĩũria omeku rĩu hau nĩ wena marahuia rĩera na rĩu irathi gatuĩka atĩrĩrĩ pending bills ciaku ongora na milioni 100 pending bills ciaku wakombeta na ngari yaku mbeca nĩgetha ũrute wĩra ũcio na nyũmba yaku hihi buruburu kana runda ũgekĩra thĩinĩ rĩrĩa ikarire mũno rĩ ũrathiĩ ũretia thoguo na ũramũthaitha na family makũnengera taitũ wa gĩcagi makũnengera taitũ wa gĩcagi ũrakomba nĩgetha ũhote kũnyitĩrĩra rĩu ciothe nĩ irendio ngari nĩ irendio nyũmba nĩ irendio mũgũnda gĩcagi nĩ ũrendio andũ aingĩ nĩ makuĩte na andũ aingĩ ona makeyũraga na rĩu rĩ thirikari ndĩagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ gũtũma mũndũ raia eyũrage ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩgĩtũma atĩ mũndũ mũraia athĩne tondũ nĩwe mwene thirikari rĩu rĩ pending bills icio we tondũ ũrĩ gũkũ Nairobi mweci mwana we nĩwe ũgũranaga na mĩkora ĩno rĩ rĩu iria irarĩhwo mũndũ aretio 50% yani nĩ mbeca ciaku na no mwaka ũrute 50% nĩgetha ũrico rĩu tũngĩ 50% mbeca icio na interest ciaku na mathĩna marĩa wĩna mo rĩ na nĩwarutaga wĩra ũcio ũrĩhe baida rĩ hatirĩ kĩndũ ũkuona and that corruption is there tukĩaria corruption twarie corruption ya maitho-inĩ kwanja ĩronekana andũ aitũ nĩ hatĩrĩrie mũno makĩria wona list ĩno ya ngathĩti ũrĩa mandĩko merora ũguo rĩ andũ arĩa marendia indo ciao ciothe rĩ nĩ andũ aitũ nĩ marendio kĩ indo ciao ciothe ha ngathĩti-inĩ ĩno koguo rĩ nĩ hagĩrĩire ona tũgĩthiĩ ciaca tũrathiĩ rĩ twĩpange na twĩcirie tũtigathiĩ na emotion no twĩpange tuone atĩrĩrĩ tũkwarĩra gĩũthi gĩkĩ atĩa nĩgetha tũgateithia Wanjikũ witũ nĩgetha tũgateithia twage kũhatĩrĩrio maũndũ marĩa magĩrĩire tũkorwo twĩpangĩte na njĩra ĩrĩa njega tũtige emotion twĩpange wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ twaga gwĩka ũguo rĩ let me tell you thĩna wa Kenya hangiumĩra kaũndũ gothe mũndũ ũrĩa ũkomagĩrwo no Mũgĩkũyũ njoke ndirikanie Gakuya na Gakuya no understand gũkũ Nairobi nĩ central gũkũ ti central ndĩmwĩre atĩrĩrĩ ũtonga wa Gĩkũyũ ndũrĩ central no ũtonga wa Gĩkũyũ wĩ Kenya tondũ wathiĩ Naikuru manyũmba mothe wathiĩ kũu Karagaca guothe no manyũmba no kĩngĩ no mĩgũnda wathiĩ Eldoret wathiĩ kũrĩa kũngĩ koguo rĩ na ta gũtuĩna kura rĩ ona wakinya Kakamega na Bungoma nyũmba icio ciothe no citũ handũ ũngĩnyua gacai handũ ũngĩkoma wathiĩ Mombatha wathiĩ Voi ũndathiĩ nayo kũmũtu hapa ndikĩũĩ wega mũno ngĩona kanyũmba kega ka ngoroba kanyũmba gaka nĩ kaũ ngĩrwo hii kũmũtu naitwa yana huko kwenyu naitwa Gakuya ngĩrigwo kana nĩ Gakuya ũyũ kana nĩ Gakuya ũrĩkũ na rĩu ndete kaya kũndikũrũca ndĩgatuĩke atĩ ndĩngũthiĩ hoĩ njuge Gakuya nĩ my brother nĩ hũrĩkire mũno watũgũtũma ũndũ ta general ũgekuo rĩu rĩ Gakuya makĩria ingĩ no kiuga atĩ Gakuya rĩ gĩtwa rĩa gwitũ gĩtwa rĩu koguo rĩ twĩna thĩna na mũtue na kĩũrũ kuna andũ aya rĩ andũ aya matiarĩ na andũ na magĩcagĩrwo kũheo ministers matiarĩ na andũ rĩu ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ aya nĩo maratotonyia mwake tondũ
pata na ithuĩ matitwendete njoke ngũria atĩrĩrĩ Aiguru thikari civil servant rĩ twĩna thĩna mũno rĩu mawĩra maronekana kanyambe ngũria ũguo mawĩra maronekana gwatuĩka ministry ĩna ĩrenda andũ ta 20 nĩ gwatuĩka nĩ meka atĩ twĩ no mwaka mũkĩripote kwĩ mũnene ũrĩa wĩ kũrĩa ũkoragwo nĩwe kuga mũgĩthiĩ na mbere niĩ ngoretwo ngamenya ngarora ngakora ti andũ 20 metio makerwo andũ 5 rĩ mekithie interview nao maekere mũkoyo icio ingĩ 15 rĩ nĩ ngũmũrehera marĩtwa koguo he maũndũ mangĩ maingĩ marathiĩ atĩ mũndũ akandĩka andũ gake gĩcagi family akandĩka gĩcagi akarĩkia ĩgacoka ĩkambĩrĩrio kĩ ĩkambĩrĩrio wĩra rĩu ũmũthĩ ũkwandĩkwo wĩra rĩ kwandĩkwo nurse kwandĩkwo borithi kwandĩkwo prison andũ maitũ magana maigana 5 ciringi 500 rega kuya anjĩtie 500 rĩ ndwakĩjĩra Ngai ndandĩkwo rĩ na ni Ngai ngĩcokia mbeca irĩkũ there's something wrong twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩfocus ithuĩ nĩ atĩrĩrĩ tũgũsave bũrũri ũyũ na njĩra ĩrĩkũ Mumash nĩ tondũ okay thirikari ĩno twĩnayo mĩaka ĩngĩ na nĩgetha tũthiĩ gĩthurano-inĩ wa 2027 ngathĩti ya Nation yoiga atĩrĩrĩ it is a clearest signal that President William Ruto will make history as Kenya's first one-term president. Nĩ makiregete mũno makauga gũtirĩ kuoneka ũguo no ngoria nĩyo sovereign tekara na Wanjikũ maingatwo no Wanjikũ makaregera office kuno kĩo kĩũria tondũ maheirwo wĩra ũcio na kura ikĩtio no Wanjikũ rĩ o malaciria nĩ bunduki makahũthĩra maregere office niĩ ndugo nĩguo ndĩrenda kwamba kũmenya tondũ kũigua ngurubu yo ĩkĩaria ĩno tũrĩka mũingĩ mũno kwĩyata atĩ gũtirĩ kuoneka one term president reke ngwĩre ona president rĩrĩa thiaga akakũrĩkia ona mĩaka ĩrĩ ĩni wĩra wa kũrema ndĩragwo na rĩu tiga nĩ ngombo ciĩ haha ciĩtagwo ambunge arata akwa rĩ tiga nĩo manyitĩrĩre mũthuri ũcio agĩrwo korwo ainũkĩte ta ira thirikari ĩtakĩrĩ ũndũ ĩreka tiga kũiya raia ũici mũtheri ũta wa daylight mwathiĩ gũtunya andũ mĩgũnda yao hatharani andũ matũraga mĩgũnda mĩaka makĩria ya 40 ũrĩa gũtunya andũ nginya SHA mĩgũnda kaĩ gũthire atĩa ona andũ maroria mũnene nĩ aramenya maũndũ maya marathiĩ na mbere nĩkĩ atoĩ nĩ aramenya nĩkĩ atoĩ mbona marĩtwo make maraini fuko thĩinĩ wa Transmara ndambĩakire rĩtwa rĩu rĩake his name is invoked mũgũnda ũcio wa Transmara nĩ arute ndoro-inĩ ĩno tondũ ũranjũka mũgũnda nĩ wake ũcio nĩ worete mũgũnda nĩ wake ũcio Transmara amĩa rotano nĩ marakuire ona ndarakĩona mũcemanio ũrarĩ kuo mũthenya wa ira atana mũcemanio no ndĩrenda gũkũra atĩrĩrĩ yani tũkinyagia atĩ rĩu nĩ tũkinyĩte tũtiragĩa yani nĩ kũraga andũ ta tupapet kũraga andũ tarĩ ndaororaga kana thuya ndũĩ na bata na mĩoyo ya andũ rĩu nĩ maringwo makweherere woe mũgũnda kaĩ tũtekũigana indo ici ngai kaĩ gũrathiĩ atĩa Kĩmani ndũĩ niĩ ndĩ mũhaku nĩ maũndũ maya tondũ rĩu reke ngwĩre ona andũ no magĩtahĩra indo na magĩtahe kahora rĩu nĩ gũkũra mĩtĩ gũkũra ona gũtirĩ kũrĩmĩra kana gwĩkĩra maĩ kana gwĩkĩra thumu nĩ gũkũra gũkũrĩra gĩtina gũkũra gĩtina na rĩu mũtino ũrĩa mũnene mũndũ ũgĩtwo Kĩmani rĩ tondũ rĩu thirikari ĩno rĩ nĩ ya William Ruto IG ũyũ ũragĩthire gwaka andũ maguta rĩ nĩ appointee wa William Ruto ndeto irekwo ngero cia kũhũra andũ marĩthathi ũcoka gũthiĩ kwaraga andũ pole na nĩ thigari ciaku irahũra andũ marĩthathi irahũra andũ marĩthathi kaĩ instruction irumĩte kwao nĩ ũraheanĩte authority ya thigari cithiĩ karangĩre mĩgũnda Kotonda ĩrarega kũheo gĩtĩo nĩkĩ thigari ikanengerwo Kotonda na ikamĩignore nĩgetha mũingatie andũ mĩgũnda yao kaĩ gũthiĩte atĩa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere wa no kwĩna thĩna na thĩna ũrĩa mũnene wokire umenye thirikari ĩno yoka yambire ĩgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Ministry for Land ĩgĩkua bairo ciothe na marori ĩgĩtwara koguo nĩ yathondekete mĩgũnda nĩ kĩndũ kĩmwe yathi kũiya koguo gũtirĩ handũ rĩu matoĩkĩre gothe maria makĩte ũrĩa kuona nĩ agenda thirikari thigari iragĩũkĩra no ũngĩ wĩna hinya wa kũrehe thirikari no wĩna hinya wa kũrehe forces na bunduki irangĩre Maina nĩwe na mũgũnda waku who else ũrĩa wothe ũngĩhota gũkorwo nĩ ararehe thigari ta icio cikoraga andũ that's a power from somewhere na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wĩtagwo Murkomen nĩwe minister wa security twĩanja we nĩ waraheana instruction thigari ikorage andũ ikĩrangĩra mĩgũnda andũ mũiye give us an answer
munene wa bururi the back structure stop on you gutiri kindu maina kina thina na magigi uroragira andu indo ciao urasida kia hinya mutahindo ciandu kai mukaigania ri na turasiga munene ndoi everywhere tibia tiki ai ni maina reke ngure bururi we handu hacake muno na mwina mugambo mwesimu uratora tu na mugambo ni uri kumutigaru mugambo reke ngure maina ri riria kwagia na ai haria tucokete haria hetagwo state capture tondu state capture ri yamba yanyita mundu witagwo muthigari anyitwo mateka akuhuthirwo toilet paper tondu mundu wa instructions mundu ucio reke ngure na mundu wina thina biu ndagire kuresign akorwo ndarahota gu control ruhonge rwa borithi just handu hawe ake ndoro just resign uge ndungirota wira uyu tondu kurutithio kwakithio ndoro ukahakithio ndoro ugathie kuru andu magakorwo innocent people makoragwo ugacoka kurutithio wira murito uthie kuo ukaririe thigari ciaku irikitie kuragana ai Ndeturo irahutia andu nyumba nio maragia na giko ndiwe niki kimani tondu taru gicuthiriria thiini wa ngatheti ya I think the Standard ikirite mundu ufitoka halili no ko ndiurite no mundu wa nyumba ni tondu wa nyamu ino ya BBC irakuriwe ki expose kuri Jesse KDF ma Prelepad okoro ni IG na keno ucio ni mundu wa nyumba murukomeni aragiukira hau no tuthiete direction iriko taru ri no igo moci waku yakiari horo igie kore tuna mara da fifine twana kwa tirire toigo no wiro rarutwo gutira menya no raruta wira na atu makoretwo makiuga thirikari na maheni ni tondu ndikoretwo kiumira kimasomaso nigethe gori igerie gukorwo igitheria ndeto ino niki ikoretwo githina. You see the problem with ai hone na eri ni ati riria twambire kiama giki kia UDA ri korwo kiama ni giekerirwo hinya na kirekererio gikorwo kine ene aria mathondekire kiama kiu ri you see ni kingirageria go control some of these damages no ni matharirie kiama kiu completely gituka kiama gia kwa point wadu ono kwa point Moi atongoria Kenyatta atongoria ena Kanu Moi atongoria na Kanu strong rira atongoretie akinyite haria akinyite na andu ake nundu wa kiama kwegitio no aya ni moragire kiama kia UDA completely na makingata andu ari othe mari founder member na mathondekire koguo riu ri nikiorona politically gutiri na andu tajira minister othe mapangitwo othe ministry no umagira akauga policies no umagira akadefend kuga hana makao mehithite othe tandu gutire kindu mena kio ni andu akugurwo kumaja magekirwo ki magekirwo thiini you see riu ri no makage na problem ucoka wona riu ri ithuĩ twahũrana rwa twahũrana na akuya na arĩa angĩ tukĩhũrana tũgĩtonyia thirikari ĩno rĩ ĩrĩ rĩu rĩ kũngĩhotekeka ũngĩmenya kũrĩa twaranaga njama tũkĩhota mwaki na heho-inĩ rĩ tũheho-inĩ tũkĩbanga maũndũ maritũ mũno makĩria na ikĩo nguga atĩrĩ ona ĩno ĩngĩrambwo thirikari rĩ kana ĩrĩa ĩngĩambwo rĩ Gĩkũyũ twĩcirie merĩ ona ũraina puno ndĩrona ihũrĩte haha mbere haha rĩ twĩcirie me tumenye no thitwe na namba haha thitwe na namba na nĩ njokerete kaingĩ kauga twaheire Ruto 47.4% ona gũtirĩ matirĩ kũndũ mangĩkinya tũtarĩ ho. I'm telling you 47.4%. Raila Odinga aheirwo nĩ Gĩkũyũ tondũ tukĩrĩ na data Central magana manana gũkũ ũngĩ 13%. Rĩu Raila rĩ na Ruto nĩwe me thirikari koguo kura cia Gĩkũyũ cia thirikari ĩno nĩ 60.4%. Koguo tukibanga ri aya mamenye no mwaka raia yarie imenye uria renda na tubanga na njira njega nigetha riri andu tumatie kwatiririo tandu ithu no itutigagwo tugicokia nguo guti mundu gutigawo gicokia nguo no itutigagwo tugicokia nguo. You see we need a strategy tukwenda horo wa psychophone ni horo wa guikara thina kubanga wega ona wina andu aya tisiu twipange thiini tau abotie kwe bicari no kuona Raila Odinga onire kiama gake itingicinda ageretie matawaita mana akona ndangĩcinda ODM na kĩ agĩthondeka kanyamũ getagwo Azimio athondeka rĩ karĩa gake ndoragire karĩ oho atuĩka nĩ gũthiĩ kũhĩta rĩ anyita thwariga rĩ aheaga kama gake no anyita koguo ona ithuĩ we need to organize ourselves tondũ indo iria twĩ nacio gwitũ Kenya cia mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ if anything can go wrong
andå othe metereire macitharie na macithũkie koguo we must be very tight na tunyitane wega na tukorwo twina gĩtĩ Atendere tondu wari ni ndaigo no ikaraga thi utuku ye mheshimiwa. yes Mwina mheshimiwa. yes tugota mwaki Iro kaka mwaragiriria ki ni tondu riu ri uria maundu marathi niguo mwendaga niguo mwaragiriria utuku ucio mwacema. Gwada ukuria ati no kuona turi akigu tukorwo tugi hau tukiaria maundu matari mega twabanga maundu maria mega no ni gwathondekirwo atiri na u ndio hena problem ati na ni gukwendaga kuya tukirora piu ona nyamu ici kiru gothe kiandikaniro kana kati tukarora wega muno makiria tandu tutikuhaicia mundu ahaica acoka tuka riu niwe you know ndungituika ko invite andu moke matoka matuka ni matonya thirikari-ini na matuka ni mego tuikaria thirikari. The constitution is very clear he opposition na ni hariki thirikari na ni he thirikari na ituko ni opposition tu ni thirikari riu no na rira nake ha mundu ungi wa maheni auga riu ndari thirikari-ini no ngeheni ati matie thirikari-ini ati matie thirikari-ini ithuiki thirikari na ni kuria mararia gitanda na riu ri Ruto nake akaga gucoka haria kangwire history ndihenanagia history ya mundu ucio ndihenanagia atura atonyagira thirikari murango wa thutha na iria atonya itiria moyaga no cia Gikuyu thirikari yothe kuma hingo ya Moi matonya ite cia Gikuyu thirikari matahotire kuoya ite cia Gikuyu no ya Uhuru Muigai wa Kenyatta taoni aregire ino maratonyire maroite cia Gikuyu cio uri okaga kwa ite cia ki ucio ni gomarwa ni ukabira riu yes mokaga kwa ite citu no ambia ukabira makora ite cia Kenya ni tuke ni ukabira tandu riri gakuya ni gakuya nduke mweta utieno kana ritwa ringi mokire makabu ketugo marekire ginya bunge kamiti ciothe ginya ngindari wa trade ciothe ite icio maroya ucio niguo ukabira wetagwo ukabira ria wonania ugitunya region ina ukanekera region iri ngiki ite icio umuthe uri arauga atia riu araburuga thirikari thiini ngaririkana gakuya ria twari Kano ria wari mwaki muno tauni ino ikanjura na kinda kiri twatonyirie mundu ucio nyamu yake yari itinga atonya Kanu igituma turage kamutho na nowe kamutho wiki wari Kanu arugamite wega muno makiria iji ni arumirio guo ri ikiguruma ri twarirwo ni ndota wona akiuma na Saitosi akiuma na Kalonzo githige kiura akiuma na andu acio the agithie nao tiga Moi ari mundu stable politically no ikwibanga ri thirikari ni guthiathia Kanu yari ngu iyo ni guthiathia Kanu ikikati koguo ri Ruto ndanahota kurora history amenya atiriri history ndihenanagia icoke no nyende kwira president witu tondu no kiri president for now no ikarire tukanandika marwa wi murakana tukanauta statement wi murakana tukaneke oguo no uhoro ni uraraga ukarokerwo ruci utaritwo ni andu ko twari athuri yothe twathondekire UDA ko twothe thirikari tugicira ri gutire thina ongereke ona Uhuru Muigai wa Kenyatta anyitana ma handshake na rira ri ndetikirie kuneana thirikari ni aregire riu ri uyu meka handshake ri thina wa twina guo munene muno makeria ri handshake yo ri agaire thirikari yaretwo ni gakuya nani no ri ongi akimigaya akinekera andu matathukumite ideology yao ri na ideology atwari na ithuĩ ri they are different itigota gwika atia itigota gutwarana nwanyita so it is completely bad and different so we need to organize properly na tuipange andu mepange wega mamenye atiri tugucokanirira atia na kura cia nyumba ino itu ri tutigacirore okirima giki tucirore ci nationwide ciegerie gukorwo cikarite atia na andu acio itu mahana atia tau ni ngoda gukwira andu aria mena kieha na mararora muno coach ni atia guguthie ri ni ithu andu aria twija ito no ithu twira kanyamu yes na kwahitana no indo citu cinagwo no cicinagwo tareke tore ni atiriri tondu ndeto ino oguo muroiga niguo na ni ndirarigwo atiriri uria tuthiete atia tariu gakuya turari na nyamu ino ya BBC no gukuneka nyawari uhoro wa na ni turaiguria bunge makiuga nyamu ino ndirabatie ni kurumukiro da maundu maingi muno makiria maragiri kwa sakuria bunge ya bururi na turari uhoro gi Gen Z maundu maria magereirio makietha kihoto kiao na hindi ria maraciririe ningi ni marahaiguo ni thirikari tondu ndama ningi maratunyirwo kwa mutu wa muheshimiwa ri no Gen Z
maraihura hana turambie kuretire mwekira andu ndege mu matware nja bururi mathire bururi-ini kumbe no tie ndu ona kinya Kataro mathi Kataro maratunywo thimu magekwo vetting yake magekwo na ngi maratuika marahunduru of course then ni muri na kwina kioneki kia bururi uyo inene we ni tondu kioneki kia bururi ni wa mbere kire gikwira ri thirikari is a big joke na thirikari ngega commitment seriousness commitment to a certain cause ndugiruta wira bush to urarutwo ni mutua we mundu witaguretwo CS u wagire ukorwo abutitwo wira taira ona ti umuthi ire kana iyo tondu ndugikorwo uraikia mbeu njithi irima andu from peasant families andu marahinyaniria medie kanyamu angi makendia kamugunda nigetha ciana githie igathukume ciana igakora ne ruhuho rutheri marenderio na ni thirikari guarantee hai ndo na kabatongira igwo ni ma agent marakoni andu no handu thirikari guoko koyo gutari no ni handu minister wa thirikari niwe garanta na ndari no hoti wa kwira ma agent maya koza gire ukorwa kanjite license ciothe cia mikoro ya agency mundu othe utwarite andu na njira ya uconman atangikorwo onake ni pattern paso ya mugati uria urareo uri mbeca marakirota onake agakajirwo gitwiku ningura kuigua minister ndona ni atitwo ni committee ya committee ya riba na ni wega tuigue kirie kuga na nie ndienda kuigua maundu ona manini waziri what I want to hear from you ni revard ya mbeca cia andu acio cokeria andu mbia cio ni gukomba makombire angi mathire bengi magikomba mbeca cio nitigire kurara umuthi ukiuma kamiti-ini wagire ukorwo heads instruction andu othe marokere mbia macokerio mbia ciao mawira riria makoneka ni mugametera mawira no tige gutire mukihurithia andu ngika muremetwo ni gucaria mawira gukorwo kari mukaremwo ni kuriukia industrialization William ni aremirwo ni kuriukia industrialization guku wira uria munene wake ni kwendia andu ta ngombo mabũrũri mene ta kũu mawĩra monekaga na njĩra ciĩtagwo cia magic handũ ha gũthondeka mawĩra gũkorwo karĩ agĩũka akĩnina mawĩra metagwo kazi kwa vijana gũkũ anake acio mangĩrĩ wĩra ona mũndũ athondeka magana make matano mũthenya ũkona wĩra agĩtũra nyamũ iria etwo affordable housing nĩ ta guothe Kenya gwakagwo manyũmba maya ona makagwo makaga kinya aikari mũthĩ nĩ magire kinya thoko na no morenda gũtũthi na mbere na mũrandi ũmwe tutige manyũmba me mabage ni ndĩragwo ngarigwo kĩama kĩrĩa thirikari ĩnakĩo nĩ kĩ tondu everything is gimmick na ndacũthĩrĩria gũtirĩ mũndũ wĩna wĩra wĩna William atwĩraga atĩ andũ matirĩ na plan ni ndĩra atwĩre kĩoneki gĩake plan iha aratwĩrire tũgĩthiĩ campaign aratwĩra nĩ ngũrehe nyamũ ĩtagwo Hustler Fund yo araheanire ciringi 500 waheo tũingĩ nĩ 1,000 ũkĩũria hũka rĩ tondu nĩ akĩhire nĩ covid rĩ mĩrigo akũgũra ya 500 nĩ kamũrigo karĩko ka 500 ekũgũra andũ macokire kwa digital lending arĩa metagwo Atara na arĩa angĩ handũ ũngĩona 5,000 kana 7,000 handũ ha jimiki ciringi 500 mbeca cia gũthiĩ kũrĩa mũtu I can tell you we need ndacũthĩrĩria kĩoneki kĩa manifesto ya William nĩ big joke gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩ raini nothing akorwo nĩ budget eka budget William aratigĩrĩra atĩ budget nĩ ciahĩtũkire no kũririci mbeca cikinye kũrĩa ciathiaga gũtirĩ mwaka ũkahingwo nĩ wahingwo ndũrĩ carry over ũguo mbeca ici mũtigakĩrĩ mũrĩngĩ mũgatigwo na ibege cia maũndũ project ciambĩrĩirie itũraga ciĩma Hoytelband ndĩrorio William ndakĩrĩka barabara ambĩrĩirio na kamwe agakaga karĩka twakĩona barabara icio ciatigirwo nginya nĩ Uhuru na project ndarĩ arĩkia mĩaka 2 na nuthu ndarĩ kĩoneki gĩkĩ kĩha tondu agĩtũra tũtirĩ na plan where is the plan ni atwĩre atĩrĩrĩ this is my plan no ũkombo ũrakomba rĩu ũthiĩte rũlevo ya tiririoni 4 cia ngombo gũtwĩkĩra mũrigo mũgongo na mũrigo ũratwĩkĩra gũtirĩ kĩndũ tondũ gĩgĩkĩka niĩ Maina I am shocked na rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ akorwo hau tũkinyĩtio nĩho arĩa Kenyans ono marakarĩte rĩ marakara maya nĩ marĩa meragwo mathiĩ kinya mũico andũ mathiĩte tondu hatirĩ ndawa ĩngĩ tondu rĩu William tũrĩ na njĩra ya kũmũingata thaa ici tondu compromise mũnyaka wake nĩ tondu indo nĩ akĩamacĩte wega indo nacio njega
we na gakurubu wake indo mena macigite handu kiuba jeci no ya bunge ya gukigeka kaundu takau ni haraka mundu gwitwo Junet ageta timu yake hau kando agakimabanga na akabacungu ageta jeci yake hau kando magakibangwo magathie defense no mwe akumenya bunge no twinayo na nyumo menya kule mukainuka tondu reke inde mwere mutigikoro mukundia wanjiku cash githaka mwendagia wanjiku cash mucoke munjire ati muri ona thayo kuria mukainuka it's unfortunate Kenya mubunge gira turuge bururi no warungike turubunge gira kuruta wira independently nigire gakararia executive nuri wagiro bunge hani na otari gukomeko magitanda na thirikari where are we heading no tutigetie turatigetie handu kuona kinyanya mwito judiciary na wege tuka mateka state capture all these state capture nyite bunge all these state capture nyite judiciary ucoke onyite ru kinya thoke cia borithi agoro ni DCI ucio aragia kira thirikari roga agoro ni NIS no maratohe contradicted information ugatwira ati thirikari yagaruragwo ni Russia haya niko gatura thirikari iragaruragwo ni NGOs ugatwira thirikari iragaruragwo ni Agacagua urato brief ki na beno we intelligent hado hene musimamo otori atiriri ni waturia na ino njira ya kofadi agency irari andu aya no tukwaka andu aria ngindoro uthukiria andu aria maritwa ni undu wa kitu cisiko political gains otherwise maina haria turi ni bururi ndirauga utetera-ini biu uyu ona nduri watera-ini gukira hau uturorete kuria moi ari uikie bururi githaka ndirakwira maciaro maria Kibaki atigire na maria maratigirwo ni Uhuru mothe marorete gukuka tucoke githaka atiriri muheshimiwa turi hau tondu kihonia niki na kihonia no kugeta thirikari abonyitire mheshimiwa Kimani gatheti yo umurikite hena andu maracemanirie muthenya wa ira na ayo ne marwa kioneka niyo muno makiria marekerirwo ni tondu mwaka wa 2027 kihonia nigiki kana kihonia niki ni ndirona kihonia no wanjiku kuruta thina-ini uyu kihonia no wanjiku kuruta thina-ini no yo kuruta thina-ini uyu haha atire kihonia ona kimwe tondu wa riri Gakuya tukoretwo nake kume Kajura nginya yatuika uria atwikire na andu aya othe ri we have history na niko nguga ati tutikarie rimwe na ihenya tukere uhoro turore ni wega muno andu aguka mbere itu othe kumona uria mahana no andu aya ri ndigwiciria Gakuya haha he mundu utoi tumuta na history na mundu that's good kutumuta na history ha kutumuta na history ha no history itu ina Wanjiku na Gakuya ne ugire na ningu support uguo mundu ungicenjia bururi uyu ni Wanjiku no na Wanjiku ndugathi na emotion wibange wega wiciria atiriri tondu mundu nakire mutu wake ndugakwirwo mutu waku ni mundu niki tungika tucenjie bururi uyu one the most important thing ni turaikire kumenya uguo Gakuya rauga ati bunge ni yathirire bunge no ira twari nake gucoka na kuthutha ino bunge ri atire bunge iho riu Kimani onakionire ati kuro ati Gachagua ni ekuingatwo bunge rire twaturire nawe tutura na biru iregete kuhituka iria ciendaga 2/3 no kuingata Gachagua ri turana kura magana matatu turn out abunge mokite 300 makauna 2/3 makauna makoro extra 70 moke moeka hiyo tundu bataoneka hiyo megire hiyo muko mahura mundu kibiriti megukiendia Wanjiku kibiriti ni ndire handu ndona Wanjiku akihona na guo tukarora atiriri nigetha guthii uguo ri niki tungiagithiriirie riu twambirie kwibanga riu nwanyita niki tungiagithiriirie tondu kangwire kone twae na kamari haha ri githegeri gikitigia kiriate gitiaingirire ni turorage mahitia matwikite na tumenye tungibanga twibange mwatwiraga atiriri na ngiuga mwatwiraga ndukore tare ndiraingirira tondu na mheshimiwa ni muikaraga thi nake utuku ni muuga ni andi ndamenya mugaga kiama kia UDA ni kia Mugikuyu gutire mundu uga kiama kia UDA ni kia Mugikuyu na kiama kia UDA cia kunjiru nigetha tumenye kiama tugaga atiriri kiama giki na wera muthuri atiriri tugithie UDA toimite Jubilee ciama giki ciambite gutaka obucorizi gati wa kiama giki kimwe na no giathia na mbere uguo ri tikuga giki nakio gitikiathire na mbere no andu macenjirie ningire umenya atiriri wendo ni kirimu no ugire gugiti Mugikuyu wendo ni kirimu ithuĩ twethaga bũrũri mwega
twethaga andå aitå kå ndå megåkorwo tå tonye thirikari-inä makorwo makigayana mena protection makiria ta guto Rift Valley ndahuranire piu tao nä njå å rä a gå thiaga gwakinya 207 ya kwari koguo ndendaga thayå na tå korwo twä hamwe tå nyitanä te that's what we wanted na nä wamenya weri o nä egetha må tumia waku hä ndä ä yo arä kairä tu rä haha gatagatä ndå ngä onire kä ndå wonaga oe harä a mbere onake nä ekåraga atä rä agwä ciragia kahå na no ngä ciria må ndå ahå ne nä kä å gä kå kä u nginya wendo nä kä rimå tandå wonaga harä a mbere nduonaga haha kä tå tiarä na meciria moru na no nyenda wanjä kwanyitwo guo our motive was good tukorwo twina kiama tugukorwo tunyitanite na makiria gikuyu gitu na ni njui andu akiri mona andu agwa kwitanga gothe amurang'anyire kuria kungi menda tunyitane nigetha no tu protect andu a Rift Valley tukorwo ati tunyitanite andu athikiranagia noku tondu ni maririkanaga history ya 207 ati haria mugikuyo ohire ri nigetha atie mwanake uyu witagwo William amuhe bathi ri yes ni ati ni ndakurina muku wa mukarijini na mugikuyu yes na ndendaga mbara cia Rift Valley ikoneka hindi yes na kwari ugwati gukorwo atiriri ni mwamereire ni mukamahe miaka 10 yes na ni mwamaima mahuthira yes tutingiamenyire kungikarire atia ku no muthe ni turihete thiri yes aya ni olu mara tunyanyama no ririkane riri rwimbo rwainirwo ni gikuyu na riu ni rwatumire ithuothe tuthie kuu ya uhuru ni 10 na aruto ni 10 of course na mugikuyu ni wakiri ni wakiri ko nyitero gwo nigetha ngunegerie moro tugicokereria nigetha uke utirie point yo twambe tuikirie na nigetha maguta tugioka twambe tuhe no ririkane ndakanya umuthi ndigukwira horo twona kuigua cigitangathwo gwa Kimani reke tugicokereria tuke tutiri henderetie no twina mheshimiwa James Gakuya na mheshimiwa Kimani Ngonjiri ndugathie handu Kameme TV. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Umako niki bagu ni gukorwo kinyite guku thainya kaendeaga ndangari ndike ngwire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku Are we together? uramaanisha atia kenjokire ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie Ona ni uranjagira kiene. Ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma ni atio ngika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amucelana koro we naguo we niki wona nie ndeka ona batira ukoro wikirite marinda we we ungirwo ndu ngigua ni ugwibanga ndukwenda mataro makwa urenda ndakarebe na ndirege tundu arakara wikaga atia ona ndui yo gota cio mukoragwo naguo ndiendaga ni ati ungi utangika we ruake ndaguteithia naki nie ndioe no menya kiria ugucagia thaa ici ni kiraguthukira we serious niki kiraguthekia That's nice. kawage cheza no no ageria hi we moru Nyitanagira nanie DJ Kariz nanie wagare wa macharia o muthenya wa mwambiririo kinya gatano kurehera tabarira wendete ya kurekereria kodi Kameme TV.
kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku turuthie. Tikonge nĩ gũkũgwa Kameme TV mũthegi wa Rũa. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Oya, gatho cimonya thengio muno makiria ni twagicokereria guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri tuthiete na mbere na gugicira na guteretanga twina mucime James Gakuya kuma kule Bakasi ya Rugongo ni Nairobi na twina mucime wa Kimani Ngojiri kuma kule mwena wa Bahati ino Rift Valley ni Nakuru county nio okay ni tutige na cia Nakuru tobe tukatarikie ndereti na ndondo no wega ni tondu nyu muthite na mbere na kwaria na ni ndo na thini wa Facebook andu aingi muno makiria muranyitana na ni hau uguo mukiiga uria turathi na mbere na gukiaraniria na mugakiuga ringi atogire muno katemera marakara so matirakarite no gukiaria ndeto uria ikire icararuko akenyone mundu gwitwo atia mundu gwitwo brother Gathu ati now Kenyans can understand what kind of men who was fighting within his government. Mundu gwitwo Sami ni ndakona ati ugaruga mutikana riganira Peter Geshohe tacokerai messages na mera hata withoma ndi kolega Subaru ini Subaru itirio kuo itiro horo bai no horo wa Subaru ndukarare ukihaurwo ni Subaru wambere reke ngwire ndu maina ndule gukwira no akorwo umenyere ke ngwire bururi ungitura wathagwo ni muthungu mubebelu gutagieri jamba cia kwirutira umuthi na guthugura na kibandu kwira atiriri ithu nturerete yes uhoro wa kurutira gukua ni bururi ni sawa tondu bururi ungiaga andu akwirutira ta matibari ugugitura hindoro-ini no nginya maina mahinda maria tukinyite ri kugia andu akwirutira ndu wa bururi beruci beujethiri marerutire na maraheana mwario wao maybe na ndakopa gucokeria mwecimu Kimani Mwaro hanini tondu ndagutunya nigetha utirihere guhugaga no beujethi ona maria marahatirwo marahatirwo ha Nairobi you see kwagĩa na riboti ya kuririkania andu tondu gutire kihoto kiri kironeka ri abungeta ru ko muthenya ira ni wathikire jo ni wathikire igieri urigwa makiuga riboti ona ni njuru muno ni ya rumura ironda atisabitie kuhona no ndire ndite ta muciari ungihona kironda atia uragirwo mwanake uyu university ni graduate na gutire mundu ukumite ona thome akwire atiriri ni turaherithia ni uria gwathire na mbere reka ngoja atiriri Kenyatta uyu tongoria ugire atiriri turekanire no tutikanarigane history ndingiriganira nau ni gwandu mararigwo haha atire undu ono muratuika ni kuongererwo it is the history ni history ria kuretwo iho ikonanio ya kwari in fact ni njega nigetha ririkania andu kwibanga na gwiciria keri umuthi uri tuhunjagia uhoro wa Jesu katiguo uhoro wa mati niguo tuhunjagia nginya umuthi uyu ni gwekikire wega githutĩkĩkire ũru ringi tio tuhunjagia today koguo ri andu matige kunyitira bitterness ya history iririkania andu mahote kwibanga ona ri he andu thiaga ukaikira kanyumba gaku ka meciria ugeciria ukona riu ri ya athire atia ya turorete ku you see it is important ndigakorwo ati history yo no yure andu mage kuririkana andu mepangaga na history na kumenya uria gwekire atia na nguria ati kuririkania atiriri muno tondu ngugweta kugweta andu gitarumo warumo nugo hota kwigita exactly nguririkania riri uria Gakuya uga na noguo gucokera na njikire hinya gitumi kia twikire thirikari no twikirie kura muno makiria ri 1 point yari imwe very important gikuyu gia kirima ikukia Rift Valley kugia kundu guothe twaririkana kindu kimwe 207 uria gwathire na twavutie tutiendaga gukage kaundu kangita kariku koguo twendaga andu a Rift Valley na andu a Central tukorwo tunyitanite atia we wanted peace na ucio no wonekani mavotire peace utho ucio uri ku ginya mwe peace yori
niyo yageria gwika atia guthario. But you see the history ni aturikania twibange botige gitutirathi 27 githurano uriga twavotire ni guoya kana guoya tutia ciarigo turwage kakuya waciarirwo rwage tutia ciarigo turwage ona twagire gukorwo tukimenya twaciarirwo tukorwo tukihunjia peace na gucokanira hamwe no ti bara ni mwathingatire tha uyu uri ni andu ni andu aitenda kuigua horo wa Central aya tandu uga atiri ndokire Nairobi andu majoiga ati no murahurwo Mwisho wale grupu yako Jodi. Alia tu kuhiyoete. Ukajua ingete no muraho. Kuria tiriri todo ado tho ici ithe ndoga maundu maria wewe maina wage tanga. Na mwari kuo. Maina wago itanga thikiriria. Mugiku ndarehaga uru na uru. No. Mugiku arehaga wega na wega. Ni murathi. Na ndira order. Maina. Ogiwa mutumia akuhikire no mwirire no ke ahingie mabatara maria mamwagirire. Umwagire bata. Umuhorage ogikinya mateke nake oimagareri niwe waigatira muka no mutumia ari gwa koguo barere tunayo muthiri ni andu mari na mubango wao wa kando wa keheri-ini andu matarutite uthio wao twamoe na face imwe marikia guikarira ite magikarira makiruta face iyo ingi makiruta ruhio rwa njora riu mathanaga na ruhio rwa njora no kiutukio ogutugo wale matanya na mwihoko ithu twiciragia ni andu arata turarutwarana nao barabara na ndakura atiriri kwari kiriko kiranirwo na ikuru andu acio no magerera magatuika ndaraca yanyu mugakinya koguo gucokia guko gutere mahitia mucokeri wa guko no wena thina na riu ri toto ni mwambia kwibanga na nduri mambia kwibanga mweshimiwa na mambia kwanirira ni one time president iri ni wende tuno tegukorwe rije hatire mahitia ya andu kugweta na gwiciria o mundu ameciria make. Na it is not bad to talk, it's democracy. Twina rutha rwa Kenya mundu gukorwa kiario ria rekate areciria. In fact, maundu marario makiwa nginya one term president ri no meguteithia advice hari we tauni arerwa atiri ni urathi tandu maundu maku ndwikite ki ndwikite wega. So it is advice from all sides. Andu makorwo makimenya mewikate uria mekwibanga, and I don't think there's anything bad. No ndirauga gakuya twiyarire giuthi haha ke protection ya indo citu tondu wetari wa ndoro tongoretie andu a Murang'a indo iria makete guku Nairobi, andu a Nyeri indo iria makete guku uramera andu a Kiambu uramera iticioneka na bundu kiriu no ni kura cikagio ni kura cikagio uramera kura ici matie kunyangia yes ni uramera na macoke kura Murang'a na kura kungi macokie Nairobi yes nigetha tukione kura cia kuyura exactly nigetha tucenjio uthamaki uyu riu guku turi hura gwo tukama mwara rwa nyumba maina turoreire ta andu matari reke nguire power giti ni very important na reke nguro na gikarirwo ni mundu wa kaguru ka muti ena thauti to no wikarire ki giti Nairobi cokie mucie yeju ate gakuya kurikane na njira ndo itungu mburi itigithagio kundu gutari mburi tandu riri ungikai ciekemerio mundu ucio oke akwire ni irakwire ungimuria atana ndari mburi ari arithia akamenya mburi icio ni irwaraga kana ni cikaga ati riu ri mwahithirie mburi yanyu Nairobi no menya atiriri ona aria tururete yangi no mehithire handu kona-ini ri angiri aria marahithwo thirikari-ini ino ri umenyaga kuya kwi nyumba citu nginya umuthitari ciarihwo itarihagwo rent ona gwakwa Ndondorofo yes itarihagwo ku nyumba maingatire na ona matiuka ene kwa ikara nyumba yakwa ina soda set na TV ugatamburukia maguru ukaigira ukirora TV hau ri thikiriria abothikiririe jike point rĩrĩa twakire maundu macio mothe ni tondu ni twagithie kugetha thayo wa nakuria ri na ni wonekire tondu 2022 ni twarihire thiriri then ni twikite maundu mothe kihinyo gutigirira o mundu wothe ena kihoto giake riu kitimo tutari hana tukirima gitutiri ne kwani twari ha tukauga atiriri uguo gwekekire ri nyumba icio no ciongerereke maina gutiri mundu ena mahoya macio makire twari umuthi no ciongerereke andu angi ciake gwika atia we wanjiko riu wicirie na twauga na kuya the solution ona ti andu ameha the solution ni wanjiko it's wanjiko wakira gutua itua ri yes ona amangienda ritangituika no cio komenya atiriri bunge no yarehia thina uyu wothe ri today we must strategize tumenye atiriri tungona bunge akuigana atia abunge mena uteithio baratuteithia by the way kwa hinda riri kai Gachagua aimpicirwo ku aimpicirwo kero kana bunge kai mbiro igotukagio ciothe igotukagirio ku
budget yo tukagirio ku the most important place iria cina hakiri ciothe ite iria ticiragweteka ni nyumwe nacio no korwo nacio no power cio ri igituika ni ko interview nacio kuma handu hangiri nikio turenda andu macagurwo andu capable baina githimani wambe ukebunge no haria tutigetie kurunania ri ukurunanie tucarie riri andu capable na nikio ndauga atiriri tutikarwe na ciama aba kana tunyuagira tutikarwe na ciama gakuya reka ciama ciothe eri ciuke coalition inyitane twethe bunge akuigana twagwa bunge kuria ri twarie mwari uyu umwe nguria atiriri muko wari butibari angithurwo ri na mwiko wa central ri mwiko plus mwiko niki reke guro na angithurwo left bari ona angithurwo we Bungoma ona thurwo we Ramu tukiriza wa kakarabu tainikiriria to matha akunikiriria riri nweka wega kujongo rijunikiririe he maundu meri ndera kugweta marehete thina meri na ndu itumanyite o mwiko no wa kuira kunyarara na uiru na kuraria tondu kigwa makiwa ati ona uria no atuike governor gakuya atuike kuraria kagatuike ari ange ya uiru usi maundu macio magacoka gakuya hena ndu tukwenda twariririe na ikorwo ni discussion tungiaririria akuga atiriri umuthi uyu ri tuigite mbere besha mbere ukabira second kaya ukawa kaigana wakatatu to nginya kanitha-ini ri noguo kuhana marenda mbeca majority makaiga ngai ki na marikane ngai Jesu wetu thothe ndi 100 ni tuige ngai mbere mbeca to ni kawaida yuke namba igiri ukamenya tano wekoro waumire ri ukana macigana namba ithatu no tuige ngai mbere thank you mheshimiwa Alikia no Nairobi ni ufagite tia ndio ndubangite ena Nairobi no mekubanga ona ngenda kumibanga ri no gitini urenda gitini uroya no tikite ndiroya kura ciikio ri na ituike kura cia kuhotana ri twakorwo na giti ona ngamenya giti keo ri mamenye kuria makaka andu aria maracaria giti ni andu a Nairobi tinie tondu nie kiria njigite ri no kwirutira ati giti giki tutiagire gukineana hindi ingi koguo candidate iha no hatuya cira ni na Nairobi na no nginya nikio turamathie tukamera atiriri tondu kura ciaga kuigana tondu iria nyingi turoka guthukuma guku Nairobi tugacinukia uturamathaitha atiriri muthukumi wothe uthukumaga Nairobi ri agacoka agathie guku gwitagwo suburbs na kura yake ndaikagia Nairobi atoraga na kuwainukaga ri nietikire kunoria haria atindaga hau athukumaga nigetha arangire indu ciake guku nigetha maundu maria turona methoni tandu kuhururwo micii yao tandu ageni ri tuhote kurugamirira maundu mau tondu gitikia gavana kihinya muno thirikari nene ndingiuka kumomorera andu gavana atetikirite uguo niguo ndakwira zone yake ni ngitire ni kindu gitagwo watho na nikio kwina boundary ni marihirwo aria mamumire nyumba icio matiri marihwo no igotiri ria heanire order no athikiriria order yo gutire koguo matiri marihwo kinya umuthi na reke turoiga atiriri William ku aramomoreire andu na andu ajugaga tondu arauga riu ni project ya raka ya affordable housing nie ndirera andu a Nairobi nyumba ici ciakwa andu aria makamba gucingira na reke tura thirikari ciere ya Sakaja na ya munene cinuke ciere manyumba maya andu aito macoke manyumba aria mamomoreirwo no tutingitikire guki umomorere andu manyumba ma ngorofa ucoke wake mangi guku wenderie andu tondu we bata waku ni kuhura andu biacara acio mama kumo mana nyumba cio matiuma andu ningi matiuma Kenya acio mama andu acumari koguo thina ucio maina reke ngwire no turutire andu tu ino hatiri undu ungi no twarehe kihuthio kiu twina kio kinene tukuneana oro ringi na ndirakura munyaka nona andu amea magituka committed and serious na muingi naguo witikire gutuika serious Nairobi no kumenya nita kufucia no oro wa kuhotana tigana naguo ona ndukamanyururie no ndukamanyururie ono ndukagwire mbiragwo takanyuire ndwekeri ne matunyuire manyuireire koguo gikombe kiu tondu mana kegera ri mangiaga kuhitia makinya no mathie yes no mangira kindu gitagwo mwendo hau mbere ti kundu mangithie ete kuga ati ni senior ni ki macio matho maigwo kando no mangibanga wega muingio manyite baru gutire thabari matangithie Wanjiku niwe muico tondu etikira kioneki kiendo aya no ruwi ni mekuringa yes toinuka Kimani yes kuga ni thank you muno makiria ni undu wa discussion iyo hitu ima njega na no tukwenda kumeria ringi
nigetha tucokanĩrĩrie andũ aitũ mwane mo na tukorwo tukibanga ũrĩa kwagĩrĩire na andũ aitũ a Rift Valley mumenye twikuo tuige peace na tunyitane hamwe tumenye mubango wa thabarĩ ĩno tũkũmĩthiĩ ĩhana atĩa tondũ nĩ ya bata andũ gwĩka atĩa na ndũkanandĩke marũa ĩ mũrakaru ndũkanandĩke kĩ wĩ mũrakaru tondũ wahota kũmandĩka na writing magagũcirithia ũgacoka kuonira ũrũgia atĩ ngũithindũrwo atĩa na nĩ wacendire nĩ mathire ona andũ aya nĩ ta kũringa ndĩronire mokĩte gwitũ ndũndũri nĩ hingo tũreka njokerio ya kũrĩma magatũrehera mbegũ mbegũ rĩrĩa twĩna njokerio ya kũrĩma rĩ tikaba makaya gĩtũreire ciendi no na mbegũ no njega ĩ to mũkĩharĩ kĩmera kĩu kĩngĩ no kwendio rendi nyo itigũgĩthũka iraheire expired itangĩhandwo next year basarĩ ile ndiakũra rũciũ basarĩ magakorwo nacio reke tũkinyie hau thengio mheshimiwa Kimani kũrĩa Bahati nĩ wega mũno makĩria no tũgũthiĩ na mbere gũkĩaranĩria nĩ ngenaga ngĩaranĩria na nene thengio mahinda macio mũnene akĩrĩ gĩtũ gĩkarĩire asante nĩ tũtirĩra hau na nĩgetha na Kimani akorwo akĩoerera mwaro atũtere indo waikere karĩrĩ rĩngĩ na tua matua wĩtuĩre tũgwa tũgũria moiga nĩ atĩ we nĩwe wĩna itua rĩa mũico kana gakuya nĩ kwenda Nairobi nĩ atĩ no wende no kura yaku nĩwe kamũingĩria kana nĩ ũkwenda gũcenjia wathani kana nĩ ũkwenda ng'ania atongoria kana nĩ ũkwenda Ruto atongorio rĩngĩ nĩ kura kauga thaa ici ti kwa bunduki na gũtuĩka na bunduki nĩcio tũrona iraruta wĩra okay tuthiĩ rũgambi okay tuthiĩ rũgambi na nĩgetha harĩa